Ni Chris Museveni mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 29 akĩingĩra taũni-inĩ ya Naivasha mathaa-inĩ ma mĩaraho nĩguo kwambĩrĩria wĩra ũrĩa akoragwo ehothete kũruta, wĩra wa kũhura rũkũngũ mbica cia mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta. Anjirie kũhuraga mbica ici mwena wa Gilgil mbere ya acokete gwĩka ũguo mwena ũyũ wa Naivasha. Museveni nĩ mũmaku kuona atĩ andũ makoretwo makĩrika maũndũ-inĩ maingĩ makĩria ma gũtheria nyũmba ciao cia biacara, no kaingĩ matiririkanaga kũhura mbica ĩno ya bata. The president is the symbol of national unity, but most of the time tunatafuta unity with kwa maombi peke yake, lakini symbols of national unity and factors zina promote national unity hatuzingatii. Kuringana na wĩra ũrĩa arutaga Naivasha, kũhura mbica yake tũtitwo na mũndũ ta ũyũ. Gũtirĩ kĩndũ atũrĩhagia arutaga wĩra ũcio free. Na rĩmwe ikoragwo na rũkũngũ mũno karigwo nĩkĩ arenda nacio. Museveni arauga ahuraga mbica 30 nyũmba-inĩ cia biacara gũkũ taũni-inĩ ya Naivasha, kũrĩa abataraga o ndagĩka 5 kũhura mbica ĩmwe, gũkũ ĩrĩa ĩbataraga wĩra ũtarĩ wa kũhura tu ĩkĩoya ndagĩka 15, na gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩrĩa gĩthakagĩrwo mũthako wa pool niho oyaga mahinda maingĩ kuona ahuraga mbica 4 cia atongoria matiganĩte. Hapa Naivasha nimepanguza kwa machifu, kwa county commissioner, NSSF, NHIF, KRA, all the local premises, they know me. Na sijapanguza mara moja wala mara mbili, nimepanguza mara kwa kila premises karibu mara 3 ama 5 ikipungua. Mũndũrũme ũyũ ũrĩa rĩrĩa atarahura mbica akoragwo akĩendia maguta ma kwĩhaka na indo cia thaka, ena mwĩhoko atĩ kĩroto gĩake gĩa gũcemania na president ĩmwe kwa ĩmwe no nginyagia gĩkahinga mũthenya wa mĩthenya. Hata kama tu nimpamuzie picha moja tu kwa State House, hiyo imetosha, nitakuwa nimeridhika. Mawĩra ma kwĩhotha kaingĩ nĩ makoragwo me maritũ angĩkorwo mũndũ ndararĩhwo, no wendo ũrĩa Museveni enaguo harĩ kũheana motungata matarĩ ma kũrĩhwo oro ũndũ ũmwe na wendo ũrĩa akoragwo naguo kũrĩ mũtongoria wa bũrũri Uhuru wa Kenyatta nĩguo ũtũmĩte athiage na mbere kũhuraga mbica ciake taũni-inĩ ya Naivasha atekwenda ona teni. Ngĩribotera Inooro TV kuma Naivasha kaunti-inĩ ya Nakuru, rĩtwa rĩakwa nĩ Festus Lango.